Ahũthĩri a barabara ya kuma Cungamari gũthiĩ Makutano Ndeiya makoretwo na ihinda iritũ makĩgerera barabara ĩno. Na nĩ bara yarĩ na mahiga, tĩri ũkĩoywo ũkĩigĩrĩrwo mahiga igũrũ atĩ nĩ tũrenda gwĩkĩrĩrwo barabara ya rami. Tondũ mbura nĩ ĩkura rĩ, ona haha tũrũgamĩte mbura ĩngĩtua yure thaa ici, ndigwĩciria ngari no cihote kuma haha tũrĩ. Ona inyuĩ mũkiuma gũkũ mũrĩ andũ andĩki a mohoro, mũtingĩhota kuma gũkũ mbura ĩngiura. Kũndũ gũkũ mbura nĩ yuraga na wona yaura, challenge ĩrĩ ĩmwe tũngĩra thirikari tũmenyerere nĩ barabara. Kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ya waki ũyũ ndĩigana kũrĩkĩrĩria, yaũtiganĩirie thutha wa macini kũrehwo gũkenia mũingĩ na kũhe mwĩhoko atĩ barabara ĩno nĩ ĩgwakwo. Contractor acokire agĩũka agĩkua itinga rĩake na rori na agĩthiĩ na ndatũhe gĩtũmi. Ona gũtuĩka nĩ twetĩtwo bara ĩno ĩkĩanjĩrĩria kwenjwo na tũkĩrwo nĩ barabara tũrenda gwakĩrwo ya rami na tũkĩrwo tũheane nginya pointi cia mũgũnda nĩgetha twakĩrwo bara njariĩ, tũkĩheana na tũkĩheo thikũ 10 tũkorwo tweheretie ngiri citũ. Tũkĩeheria ngiri nginya andũ arĩa mateharĩirie, tũkĩirigũra mĩciĩ itũ, andũ amwe matiahotire gũkorwo mairigĩte mĩciĩ yao wega, barabara ĩgĩcoka ĩkĩanjĩrĩria kwenjwo. Mwene kandarathi ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ marĩhwo mathirĩ mao ona thengia ya kũheo wĩra ũyũ, ũguo akĩeherera na kũrũgamia mwako wa barabara ĩno. Ũrĩa wokire gũthondeka bara nĩ gũthũkia tũthũkĩirie. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya atĩrĩrĩ, okorwo matigũtũthondekera barabara rĩ, magĩtũcokie, macokie ũrĩa yarĩ. Na nginya marima marĩa matigire kũrĩa tũtũraga tũmakaga nĩ ciana cia gũthiĩ nyoro, matigathiĩ kũhurũrũka hau magwe rĩ, moke matũthikĩre, mathondeke barabara ũrĩa yarĩ, tũikare ũguo okorwo ithuĩ tũkoragwo twĩ kũ, tũkoragwo twĩ Kenya ĩrĩkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aikari aya rĩu kũrũrũngana makĩenda barabara ĩno ĩcokio ũrĩa yarĩ kana ĩkĩrwo rami kũringana na ũrĩa merĩirwo mĩeri 8 barabara ĩno ĩkĩrugũrio. Rĩu marenda mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Limuru ũrĩa warugũrĩtie waki wa barabara ĩno aingĩrĩre, kuona marĩ na guoya mbura yaura gũkũ gũtingĩgereka. Na nĩ tũroria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ tũreciria nĩ harĩ andũ na mũno mũhecimiwa witũ Mwathi nĩ tũragwĩta ũke ũrore ũhoro ũyũ tondũ tũreciria harĩ ũndũ wathũkire. Contractor oimire gũkũ atatwĩrĩte ũndũ, no matinga tuonire meherio na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Na yenjwo nĩguo ĩthondekwo kana ĩkĩrwo rami ta ũrĩa merĩirwo. Tũthondekerwo barabara kana ĩcokio ũrĩa yarĩ hau kabere tondũ twakĩrutaga wĩra wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiroe Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.